rutawera na hinya wa matangi gavana witũ nĩ kwĩrutĩra wa matangi gavana witũ nĩ kwĩrutĩra mbeũ ya andũ manĩgĩitagĩrĩrio maĩ Tobe mahoya Kĩmani atongoria Kiambu mũndũ mũthure ĩnagaitĩrĩrio maguta gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtĩria wa matangi gavana witũ nĩ kwĩrutĩra rũthanju rwaku rwa rũrĩmĩ nĩ rũtũmĩte Kiambu ĩgĩikare wega nĩ ũrahota gũcokanĩrĩria andũ othe ningĩ ciĩranĩro ciaku ũkageria kũhingia wa matangi gavana witũ nĩ kwĩrutĩra wa matangi gavana witũ nĩ kwĩrutĩra Leo imekuja usiorui. Gaidia gavana. Nielekea. Nake ithe tuwega getha ndarikia no speeches niguo na we wage ine etha handu mwethere handu hena keruru etha wikare thi na ndugethambe moko na inya wikare mĩeri ĩrĩ ũngĩgethamba moko nawe ũhĩge hau. Halo njĩtagwo Mama Twins na niĩ njugaga karibuni Gasigumada ena brada museke gakena neke karimoni novera gavana siana yaringweiria tare na stress karimoni werano ena gakinya ki fashion show nikumenya guthie ginya kwiruto twihasora gakena gazeka gasmile karibuni mutikihurire madamu ucio ruhi ini na erikwo kindu ini asanti leu ndirenda gwika uguo nigetha na inywe muone ni mukurikwo kindu kende mucanure na inywe ndirenda nigetha muringwo kindu niguo tukurutia haria nake mundu oke akigwetaga ritwa riake akiugaga kaundu gake nginya turikie ukiringwo kindu nikwenda ataka nibatie sub county admin nigetha nake atukaribishe giikaro giki nigetha tuigue wega. Karibu sana. Okay, asante sana gavana wetu Dr. Na moiretu no haha murimo no ni madam mwega tumurei makofi no murimo wa gikumari rekei atugeithie ando ajuja muriega tugeithanie iguo kamunogire ya excellency na hashimu ario the mokete na administration hamaritwa njitao Wacera wa Kariuki nyene ni MCA wa Guthukio wa Ruiru na your excellency nitwitiite muno ni undu waku tondu atumia ona mokoro ni marahianiriwa he kiria maramenya muico wa uhoro ni mariinukia kanyamu mucii kana ati andu aitu etiguo koguo ithe ni turaigwa twitiire utongoria waku mwi hamwe na majority leader witu andu akarimoni ndimwire aikorwo hari handu mwahitukire kigeranio ni gucagura mwanake uyu witagwo Muceke mwihurira iruhi
na riria mwamucagurire ni twamuheire giturwa kingi kuria gia gukorwo niwe mutongoria witu ithuothe turi 86 ithu cio ti undu mwega haha mwacagurire mundu wina maono mundu uramenya kiria agirire bunge na nikio ndirenda kumwira mwamwikira ithabu mwana ithabu riake ni riahituka mutigetikire acokere kirathi kiu ithe mutikumwikia kiu kingi ithe mutikumwikia kiu kingi nyonia ina moko aria mekumwikia kiu kingi Ngai wa moya murathime uguo mauga Ngai ni akira muhuri ari iguru au hangi your excellency otoguo waigwa no ngoro hititie muno ingiuma haha itakwirite horo wa Gikumari egatongora na kuu gatongora nikuo ndathukiirio na your excellency ni undu wina ruo muingi muno muthuri wokire mwanake akihikania akigia ciana riu areto guka oke no tukumwe ateri tondu akerwa ati ni ekwehera haria oe niho hake. Your excellency andu aitu mena kirero kiingi muno Gikumari. In fact angikorwo hari thiguku ungimahe ni guthie tondu we niwe ithe witu in this county. You are our CEO. Uthi wikare thi nao waranirie nao na nigetha tumenye atiriri onako kwina mundu uroka kuwe aroka aumite na murango uriku arahitukira gate iriku na riu tungienda kumenya atiriri angikorwo ni migunda ri migunda nikioyaga oguo ati mundu akaroka kiroko akera mundu okire. There has to be a plan. There have to be a public participation. They have to be asked kana mero in a good way na mataririo uria kurathie na mbere. Andu aitu a Gikumari twe ndumaine nene muno na your excellency you are the only person ungituhe utheri na tondu nie ne ndoraga na ngona tutire na mwihoko ungituthiriria tiga we wete county commissioner wete andu aciothe nginya acio metete thigari kuu nigetha akorwo aitu matige kumaka tondu in fact muthenya ucio kwagire icio your excellency aingi matengeririo thibitari ni gutwikira cukari akoro aitu kandira henania ai. That is what is happening na tondu tutirenda kuluza andu aitu na thiguku ni ihinda riega riri tuona tukwira na tuguthaithe witikire guthie Gikumari kana wete andu aria magirirwo ni gukorwo magithikiririo mahe andu aitu mwihoko kana ati andu aitu kiu nikio kiheo kiria ni ngienda andu aitu makiria thiguku makorwo menakio. Hau hange your excellency ukinyire hau ukinyeire ona gwitu Gatongora ni utuhete mbembe no tutire turona miamiu na miamiu hau niho ithe turenda tondu ona atumia Gatongora ni moragia atiriri mutumia uyu wa thukirio arugamirira atumia kai atetagia miamiu no ni ngwititie maita maingi thina ti wakwa thina wi hau uri koguo your excellency etekera gutwarira atumia itu miamiu ona Gatongora no makaigwa wega wa makinyirira. Ngai wa moya kurathime no kihe andu itu thiguku tondu ni msimu wa Christmas na baba andu githe ndagitigagira andu thiguku baba andu githe ndatigagira andu thiguku andu aria mekwenda thiguku kuri baba wa guoko iguru na mukwenda thiguku na githe ndandokire no angewicoka atarutite thiguku ithe tonginya atige thiguku hau niho turi. Asanteni sana. Alright, mheshimiwa, makofi mega. Igatugeithio ni mheshimiwa Esther Irongo. Uyu nake etagwo Esther Irongo nake tukoragwo nake bunge ya Kiambu. Karibu. Ngai ni mwega na hindi ciothe tugithaneni uguo njitagwo Esther Muthoni wa Irongo MC wa guthukio kuma kuria Theta o haha Juja. Murete gavana witu ni murete gavana witu amigo mwaria no kindu kinene gikuma ni murete gavana witu tajana ni ogo murete gavana witu uguo nie ndire rona gavana ukuiga atumia thi amahe thiguku ni muremona gavana toyo tote tucaguranite Kiambu ino itu ni gavana uriku uri woka kuhe andu ake thiguku na gavana endete atumia muno itiguo na bate gutwira na atumia igana kana atia nie kindu maheire wira no matiahire muthuri rudi ndamaka muno ndoka akiharo ni atumia theri nego mangwe hari na kamubuto gakwa ndauga ma umuthi ngugwira
ngina ninge thina kanda kuria nyumite na tondu atumia ni maciarite ona ni ngiuma haria mutikareke nyume ona ntari na kanda kana atia kago kiria mucara yo nao ituguo mutikireka rui hau ndendeke Ngai ni akuhe kana Gavana tonto mwendete tonete akiana basari kuria bunge ndugameire mwena wa githomo kamiti ya githomo na tutena gavana kuheana basari maita matatu mwaka ituguo akorwo o tamu ni araheana milioni 100 o tamu mwaka milioni 300 tukoria atireke mbeca ici ciariku kana atia mbeca ici gavana araheana kai ciariku tutacionaga mbere yo gavana ntukenete muno ona kuririkana andu hindi no ya thiguku njuio mweri ungi uguka omwe igukwa ikirikia matumbe atumia itu makwa magitwara matumbe thoko kana atia ciana cia ICD ni ciraria matumbe ni ciranyua coro matumbe ma muguthi kurera ngoko ici gavana araugire ni cariguraga kuri kuma kuri inyue kana atia agapromote mutumia ucio ki mutumia ucio hau mashinani kana nti bottom up gavana tukwendete muno kinyira hau na muda kuinainie ithu ta MCAs akiambu tu thutha wa gavana witu kana atia no mutuhaite nyingi tukahura gavana simu ni tuchagua tuko pamoja tufanye kazi pamoja tumwendete muno na Ngai wa moya murathime mutumia wena morio mwega utanyua njohi guoko iguru aya mundu rio kwenda etagwo ati gwake ni kwagia na mheshimiwa mwene mheshimiwa atarauma turenda kugeithia mheshimiwa Ngaruiya wa kuma kuria Gesha Tigoni Limuru tumpigie makofi tafadhali andu a Karimoni ni mwageithika maritwa makwa njitagwo Ngaruiya Patrick MCA muthure itura ria Gesha Tigoni kuria Limuru uguo muiritu ucio auga ni ndamukatiagira kiugo ngadi muiru riu nani ni ndiragietha mundu agikorwo wi hau na no ukiende tugikorwo twi hamwe riu twakirikia no ndaime uguo mundu sawa uyu niwe gavana na twathurire ni tumwendete ni mukora tumunyitirire gwenda kumwira tundu twiri tu andu aitu tondu riu no mwaka twirane ma